mwiroreri wa Mwangiee TV gakunyita ugeni na njira ya mwanya muno thini wa tabarira ino itu ya Rugano Rwakwa. Njitagwo Njeri wa Mwangiee, no mothe twina mugeni wa mwanya nake ni Deacon na ni egukorwo agituhe a brief introduction tukorwo tukimumenya. Wigwa we karibu muno thini wa muci uyu wa Mwangiee TV ni gukorwo kirora kamera iria utwire rito riaku kuria umite tukorwo tugikumenya. Mwiroreri wa Mwangiee TV horo wa rucine na nĩ njũĩ kũrĩ angĩ megwĩtwĩrorera mathaa tofauti ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũkorwo thĩinĩ wa studio ĩno na otoguo mwaigua ndĩ Deacon Gathangi wa Waigũrũ. Deacon thĩinĩ wa mwena wa Catholic nĩ ngathĩ ya gũkuhĩrĩria gũtuĩka mũbĩa father, na koguo nĩ ndĩragĩkena nĩ gũkorwo thĩinĩ wa program wa gũka kũheana rũgano rũrũ na nĩgetha tũhote kũhe andũ ngoro na mwĩhoko atĩ nĩma Ngai nĩekaga maũndũ. Ngai no agwĩte as a young person, mũndũ mũnini, na nĩgetha ũhote kũmũtungatĩra na nĩgetha ũhote kũhe andũ arĩa angĩ mwĩhoko. Koguo rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa Gathangi wa Waigũrũ na ndĩ under the Diocese of Kirinyaga. Otoguo wagikorwo kĩigua nĩ gukorwo agituhe rugano rwake rwa o deacon kana ne priesthood uria akoretwo agithie uria ambereirie na ne kwihoka ni gukorwo ukiumiriria. Koguo tugatuike wa guthiora mitambo twambanĩrĩria na ithuĩ o nginyagia turituika wa kurikia. Riu nĩ thengio ngwambĩrĩria njuge rũgendo rwakwa rwa gũtungata rwambĩrĩirio tene ndĩ o mũnini, tondũ nĩ ndaingĩrire ndarĩkia ndĩrĩ thukuru mathomo ma primary, nĩ ndathire thukuru ya kanitha kũrĩa Karimoni, ndarĩkia Karimoni ngĩthiĩ secondary ĩtagwo Queen of Apostles, no ĩgemainie na maũndũ ma kanitha. Ndarĩkia hau ngĩthiĩ rĩu gũthomera rĩu proper ũtũũro wa tukiuga o mundu agikora ni akoragwo na kiroto giake. Niki giatumire, what inspired you niguo uge atiriri nie ndatua itua ria guturira gutungata thiini wa muturire wakwa wothe ino niyo njira iria ndirenda kurumirira? Njuge utiganu wa vocation ya utungata kana ya priesthood ni kind of ni tofauti hanini na other professions. Tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ akũraga ũkauga niĩ ngenda gũtuĩka ndagĩtarĩ New York towards ũkerutĩra mũno ũgakinyithia hau ũgatuĩka ndagĩtarĩ, ũgatuĩka mũtangathi, ũgatuĩka kĩndũ kĩna kũ ũgathomera. No tuoka ũhoro wa ũtungata ndigwĩciria he hĩndĩ mũndũ akinyaga ũkauga nĩ ndatua itua, nĩ kaũndũ gathiaga gagĩkũraga ta ũrĩa mbegũ ĩkũraga wekĩra ina natharĩ ĩkambia gwĩka atĩa. Koguo nĩ ũndũ mũndũ athiaga kahoro kahoro ũgathiĩ ũkĩonaga muturire ũraikara ukona ni ũragucĩrĩria na gũtungatĩra andũ kinya mũico biũ. Mũndũ amenyaga nĩma ndĩmwĩte mũthenya ũcio mũndũ athiaga harĩa ũgagĩkoma ũkaigĩrĩrwo moko nĩguo no ũtarĩ ũrakinya hau you are still. Koguo tuge nĩ ta thabarĩ, ti itua ũkĩraga ũmũthĩ ũgatua atĩ ti itua itua. Na nĩkĩo thaa ici tũgĩte na mathĩna maingĩ mũno tondũ nĩ kũrakinyĩte handũ andũ makona ũhoro wa ũtungatirĩ not just like any other profession na job. Rĩu andũ aingĩ makaingĩra ti tondũ wa gũtungatĩra andũ, ti tondũ wa kwĩheana, no tondũ wa kĩrĩa kuona hau. Na tũtenathi haraihu nyambe kũrie na andũ arĩa maingĩraga thĩinĩ wa wĩto ũyũ ti atĩ nĩ tondũ ena wĩto ũcio thĩinĩ wake mũno, no kaũndũ karĩa gatũmaingĩre nĩ tondũ ndĩrona ng'ania nengĩrire thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ na muturire wake hana no ni maundu maigana na acenjetie. Koguo thĩinĩ wake ti wĩtwo we aingira ena meciria ma business minded. So ungikorwo kiuga ni kũrĩ andũ tacio maingĩraga thĩinĩ wa ũtungata na mentality ĩyo? Njuge nĩguo mekuo na ti hĩndĩ wa ũhoro wa ambĩrĩria, tondũ ona tũgĩthoma kĩrĩkanĩro kuma kĩambĩrĩria nĩ tweragwo ũhoro wa anabii ati tugakorwo na spirit ya kudiscern munabii uria mwega na uria ki na mamenyekaga na matunda mao. Koguo thaa ici nĩ hĩndĩ tuonete it is very clear ona arĩa makorwo ma TV-inĩ twĩna ma TV maingĩ na
media houses nyingĩ cia ũhoro wa ũhunjia na nĩ ũgũthikĩrĩria mũndũ na warora rũgano rwa mũndũ matunda make nĩ maronania kana nĩ wa kwĩĩta kana nĩ wa gwĩtwo koguo hau no tuge no kwarathĩtwo no nyata kũmenya hanini kai mũcara wa ũtungata ũcio kai ũkoragwo nĩ kĩndũ kĩega okay koguo kwĩ mũcara mũico wa mweri reke njuge nĩ gũkũringana na kanitha ĩrĩa ũrĩ mbere kwĩ makanitha rĩu ma mũndũ kĩũmbe oguo iga mũndũ akambĩrĩria na nĩ thondekete strategy yake tagwo strategic plan ngwĩka ngũhũthĩra strategy ici nĩgetha hote kũgĩa na mbeca no rĩu mwena wakwa especially ũrĩa rĩu ndaingĩrire mbere hatiarĩ na any issue ya mũcara nĩ kwĩrutĩra ũkerutĩra ũgatungatĩra Ngai nĩ wĩrĩndĩ gũthiĩ kũrĩa guothe ũgwĩtũmwo na kĩrĩa tu ũngĩona nĩ facilitation wakĩigwo mũciĩ mwega maũndũ mothe mageka atĩa magatuĩka very well catered for ĩyo nĩyo rĩu rĩtana rĩa priesthood in the Catholic Church ona gũtuĩka ndathiĩ na rũgendo rũu nĩ ndakinyire handũ ngĩfeel on top of that vocation ya gũtungatĩra kwĩheana fully thĩinĩ wa ũtungata ngĩigua ndĩrĩona rĩtana rĩngĩ on top of that rĩa kũgĩa na family na koguo rĩ Ngai agĩkĩndathima na ngĩkĩgĩa thabarĩ yaku ya ũtungata yambĩrĩria nĩ harĩ gũkoragwo na ordination kana ĩkuo so mbere oguo tugire nĩ thabarĩ ti kaũndũ ka mũthenya ũmwe kuo ndambĩrĩirie kĩnjuge ũhoro wambirie ndĩ o secondary nĩ ndagĩthoma ndakĩrĩkia ndarĩkia gũkũ nĩ ndetwo ngathiĩ na mbere na gũgĩtungatĩra andũ aya deaf na disabled kũrĩa US ngĩthomithio nginya sign language ngĩthiĩ ngĩtũmwo bũrũri wĩtagwo Haiti na rĩu ngwĩciria andũ nĩ mamenyete mathĩna marĩa me Haiti tondũ nĩ tũrakĩigua thĩinĩ wa news na kũndũ guothe nĩ ndarĩ kũu na nĩkuo ndathire ngĩigua ona tondũ ndĩrathiĩ na mbere na gũtungata na Ngai nĩ athiĩ nĩ anyonia andũ aitũ arĩa maimire gũkũ Africa mĩaka mĩingĩ mũno ta 400 mĩhĩtũku mekũ they are really suffering kũu nĩguo ndonire the real rĩtana rĩa makũrĩa kũrĩa rĩ na ngĩigua nĩ ngwenda ona ngĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra ona ni njigue ndĩna ũigĩrĩrĩki ta African man na nĩgetha njĩra ĩyo nĩ kuga no nyĩrĩ ona ningĩ na kĩ na mũciĩ tondũ rĩu nona kũrĩa ũreĩtania na the Roman no ngĩfeel tarũ na kũu andũ aingĩ tondũ ndathomithagia nginya ciana thukuru ya deaf manjĩtaga hete warĩ mission I was still in the mission warĩ hete warĩ kitengo kĩrĩkũ thĩinĩ wa language ya kanithari kwĩ indo nyingĩ kwĩ indo ciĩtagwo novice postulants icio nĩ ngathĩ kwĩ deacon no rĩu ndiakinyĩtie rĩu ya priesthood kuo ndarĩ hau still in the transition na nĩho rĩu ngĩthomithia thukuru ĩmwe ya deaf people andũ othe especially ndaigua makĩnjĩta rĩtwa Afrique no matiaragia gĩthũngũ kana gĩthweri maragia French na rĩu ĩngĩtagwo Creole rĩu marĩtwa makwa tondũ nĩ maritũ they just call me an African na I felt ndakua mbica yake ya Mũafrika na nĩkĩo ndaiguaga like it could be a contradiction andũ maranjĩta Mũafrika mũgeni kuma Afrika no ndĩrenyitania na Mũroma so that is where rĩu ngĩkĩigua nĩ ndakĩgĩa na rĩtana rĩa kũgĩa na mũciĩ gũtuĩka baba na ũrĩ kũu rĩu nĩguo ndambirie gwĩciria rĩu ndaima Haiti ngĩcoka America ngĩthiĩ nawe Haiti nĩ maũndũ marĩkũ wahĩtũkagĩra kũu ũguo thĩinĩ wa you are a person of color wĩkũu kwĩna kĩndũ wagereire ta discrimination racism how wĩra wakoragwo ũhana atĩa hĩndĩ ĩyo wĩ mission-inĩ okay mbere kĩndũ kĩa mbere twagĩrĩirwo nĩ kũmenya especially mũndũ wothe mũirũ na African nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya Haiti nĩ kũ na nĩ kĩĩ gũthiaga na mbere tondũ toguo wagweta ciugo icio wagweta rĩ nĩ ciugo rĩngĩ nĩ ciaragio mũno kũu no bũrũri wa Haiti nĩ wa andũ airũ no nĩ Caribbeans it's a Caribbean nĩ bũrũri ũrĩa wa mbere wa mũndũ mũirũ kũgĩa independent Haiti yagĩire independent 1804 no wanyita koguo nĩ andũ makorirwo na wĩyathi no rĩu wĩyathi ũcio rĩ magĩa rĩ matiahotire gwĩka atĩa
kũrĩmĩra tondũ after very few years, I think 20 years, andũ arĩa maingatire from France nĩ macokire na makĩmera indo iria ciothe twathondekete gũkũ bũrũri ũyũ wanyu, mabarabara, infrastructure, you need to pay. Na koguo ĩnĩ mbeca iria ciothe monaga ciathiaga kũ France, koguo magĩkora nĩma mena wĩyathi no matirĩ na freedom nyingĩ ya gwĩka maũndũ ũrĩa marenda, na nĩkĩo ngwĩciria makinyĩte harĩa makinyĩte thaa ici. Niĩ ndathi kũu nĩ ndagĩkorereire andũ me devastated, okorwo nĩ mahũrĩtwo nĩ earthquake ya 2010, na ndakorire buildings cigwĩte okorwo nĩ ta the biggest cathedral kana basilica ya Catholic yarĩ momoku, their state house, no kona nĩ bũrũri ona wagĩte tondũ ndakinyire kũu 2016, no that was 6 years after the earthquake, no nĩ ũngĩeciririe nĩ hĩndĩ ĩrekire atĩa ĩragĩire, tondũ andũ acio na hau nĩho ndonire mũndũ mũirũ nĩ arĩ gatithio handũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagwa kana wagĩa gathĩna gũkĩra kuma thĩna-inĩ ũcio nĩ hakoragwo nĩ hakoragwo thĩna. Hau nĩho njiguaga twĩ challenged na rĩngĩ na mũthũngũ, tondũ ũndũ woka mũritũ makeria kũ solve na makauma hau. A good example nĩ atĩ ta rĩu ũngĩthiĩ mathukuru maingĩ kana many institution gũkũ Kenya, no wĩcirie corona ĩrĩ okuo, ũrakora post handũ hothe wear masks, njui corona cia covid, but you go to other developed countries, US, indo icio ciothe ciekire atĩa nĩ meheririe nginya mbica-inĩ hatirĩ handũ ũngĩcia. That's something of the past. Nĩkĩo gũkũ ona ta rĩu okorwo nĩ ta wathiĩ nginya supermarket kana kũndũ kũingĩ ũrathiĩ ũgakora andũ hau gate-inĩ magĩgũ screen, ũkarigwo atĩrĩrĩ, what are they doing for? Nĩ tondũ ithuĩ rĩ mentality itũ ya andũ airũ rĩ tũtũraga handũ hamwe, ona tũima thĩna-inĩ tũtũragio tũririkanagio thĩna na kũrĩa twaumire thĩna ũrĩa tũtihotaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩ twaima thĩna-inĩ mũna. Na ngwĩciria hau nĩho ona tũkũrehe ũhoro wa point ya show ĩno ya ũmũthĩ, ũhoro wa andũ kũgĩa na mwĩhoko na kũmenya atĩrĩrĩ nĩma no wĩkore thĩna-inĩ in one time in your life, no Ngai nĩ egũkũrathima na agakũruta thĩna-inĩ ũcio. No nawe rĩ wahota gũtũra nĩ warutwo thĩna-inĩ, no meciria maku mothe marĩ o hau warĩ. Koguo tugakorwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ waima rĩu thĩna ũyũ. Ta rĩu a good example nĩ ta bũrũri ũcio wa Haiti, no wagĩa independent, no rĩu hingo ciothe maroraga ũteithio, ithuĩ tũrenda gĩkĩ, na nĩkĩo mekorire me very very poor. Na nĩ ndagethire ngĩikara nao, especially andũ acio deaf, tũkamatwarĩra irio, he organizations, NGOs cithia cikaruta irio mabũrũri macio, okorwo nĩ ta America, okorwo nĩ ta Chile, Brazil, cikarehe irio kũu. So wĩra witũ warĩ gũthiĩ tũkoya irio icio tũkamatwarĩra. And so I experienced, nĩ experiencire ũrĩa ũtũũro wa mũndũ wĩ thĩ biũ ũhana. Ũgakora andũ nĩ egũikara na thikũ igĩrĩ atarĩ areka ararĩa, etereire mũthenya ũrĩa we ũgathiĩ mũtwarĩre kamutu, mũtwarĩre kamucere, mũno nĩ mũcere, tondũ andũ kũu gũtirĩ irio nyingĩ, marĩa aitha mũcere na spaghetti. Nĩ ũkoretwo watwĩra atĩ wĩ kũu ũguo nĩ wagĩire na wendi wa kũgĩa family. Yes. Na thĩinĩ wa thabarĩ yaku yo tũkatai ndwabatiĩ gũkorwo ũkĩgĩa na mũciĩ nĩguo gwathiaga. Rĩu nĩkĩĩ gĩatũmire kana nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩire we kũigua atĩ niĩ thabarĩ ĩno nokorwo ndĩrĩ o mũthii wayo, anga kwĩ handũ gũkinya nyende kwandandũra mũciĩ wakwa, nĩ ndĩrenda kũgĩa ciana, nĩ ndĩrenda kũgĩa mũtumia? Nĩkĩĩ gĩatũmire na kana nĩkĩĩ waiguire wĩna that urge na weciria ũguo na thĩinĩ wa ndini yaku mũtiĩtĩkĩrĩtio we waugaga ũgwĩka atĩa kana how did you go about it? Okay, nĩ thengio, na kĩũria kĩu no gĩkorwo kĩritũ mũno, tondũ ndĩrageria gwĩciria nĩ hau hakinyire ngiuga rĩu nĩ ngwenda kũgĩa na mũciĩ, na ndirona a specific instance kana time. No ngauga he ũndũ wekĩkire mwaka-inĩ wa 2014 rĩo thĩinĩ wa rĩu kũrĩa kanitha kũu gũtahikanagio, na ndĩna
moritũ maingĩ mũno, meciria, kwĩyũria ndorete kũ, ũtũũro wakwa hana atĩa, na ndakosamani na batha ũmwe andũ wĩna kĩheo gĩkĩ gĩa like overseer kana sia, mũndũ ũrona maũndũ nginya me thĩinĩ waku, visions, na nĩ abĩa makoretwo gũkũ Kenya metagwo Vincentian, makorwo harĩa Thika kana haha Lavington. I think they are just neighbors here. Na one of the seminars kana retreats icio he father wanjĩtire na ndanjũĩ na akĩnjĩra he ũndũ Ngai aramwĩra igũrũ rĩake rĩakwa. Akĩnjĩra rĩu we Ngai nĩ agwĩtĩte, nĩ andĩkĩte rĩtwa rĩaku guoko-inĩ gwake, na koguo ndũkaneka atĩa, ndũkanetange, mũrũmĩrĩre. Na kumagia hĩndĩ ĩyo niĩ hingo ciothe ndokĩra njĩraga Ngai ndongoria, na koguo anja yakwa ya gũcokia ũhoro ũcio nĩ atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ nyonete Ngai akĩndongoria, akĩnjĩra thiĩ haha, thiĩ bũrũri ũyũ, thiĩ gũkũ. Ta rĩu ona ndĩrakena mũno tũkĩaria nawe tondũ Sunday ĩno ĩrĩga ndarĩ kũndũ gwĩtagwo kametũ kama na harĩ ũguo Kĩrĩnyaga, nĩkuo twarĩ Sunday na my bishop wĩtagwo Patrick Muringe, nĩ diocese ya Kĩrĩnyaga. Koguo ngona o hinda rĩa kinya, tondũ ta rĩu next Sunday Ngai nowe gũbanga auge kũrĩa gweka atĩa wathiĩ kũ. Nĩ twathomaga ũhoro wa ũrĩa Ngai atongoragia andũ ake tene thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, tũkaigua Abraham nĩ eragwo athiĩ gũkũ, okorwo nĩ ta Mutha, rũgano rwa Mutha na acio, no tũkeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũcio wekaga ũguo rĩ athire kũ? No tũkerwo Ngai ũrĩa wa hĩndĩ ĩyo noguo no wake wa hĩndĩ, Ngai ndacenjagia. Koguo niĩ ndĩ testimony atĩ Ngai nĩ akwaragĩria na akwĩra thiĩ kĩ, thiĩ haha ĩka ũũ, uga ũũ. Koguo ona thĩinĩ wa show ĩno ona nĩ gũkorwo twĩ haha tũkĩaria naye nĩ mũbango wake wa Ngai, tondũ nĩ ingĩendire gũthiĩ ndĩkorwo ndĩ kũndũ ona ingĩendire gũka na tũkorwo twĩ na show ta ĩno, maũndũ mangĩ mageka atĩa makaumĩra makahinga. No ũndũ ũkinyanĩire to atĩ tũrahota gũshare story ĩno kwĩ andũ aingĩ. It's a confirmation, nĩ confirmation atĩ Ngai ena mũbango na thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũrathiĩ na mbere. Ona niĩ kuma rĩu mwena ũcio gũka kũgĩa na family, tondũ rĩu na family na ciana na nĩ tũikarĩte wega na nĩ ndĩragĩa na opportunity ta ĩno ya gũka gũshare. Ũkona ũcio nĩ Ngai. Koguo you are part of a confirmation atĩ nĩma Ngai nĩ athondekete ũhoro ũyũ, na tokorwo nĩ ihinda rĩkinyu nĩ akuga atĩrĩrĩ, ona acio merutĩire gũtungata Ngai matarĩ na family rĩ, ihinda nĩ ikinyu, Ngai nĩ arenda gwĩka atĩa ona kũmarathima, nĩgetha you start from your family, wambĩrĩrie mũciĩ, ũtungatĩre mũciĩ waku, ũgĩcoka gũthiĩ gwĩka atĩa gũtungatĩra andũ arĩa angĩ. No ũgati rĩu ũgĩkinya handũ ũkĩgĩa ũgĩtua itua rĩa kũgĩa family, nĩ ũgũthiĩ na mbere no tungata? At first nĩ ndambĩte rĩu gũtiga ũhoro wa ũtungata, na ũndũ ũcio nĩ wa coincidire na hĩndĩ ya corona. Koguo nginya ona kanitha ciarĩ hinge, so rĩu ngĩambia tarĩ kwambĩrĩria rĩngĩ gwĩcũrania na kwĩyũria nĩ njĩra ĩrĩkũ, na nĩ ndakĩgĩire na ihinda rĩa gũthoma maũndũ maingĩ, history, especially history ya Africa na Africans hĩndĩ rĩu itarĩ thĩinĩ wa kanitha. Na hau nĩho ndambirie kũrealize hena kaũndũ, he handũ twaterĩire ikinya twĩta andũ airũ, tondũ nĩma na haha ndĩraria rĩu ndĩ mwena wa ũtungata atĩ nĩma nĩ twakĩreheirwo ũkristiano na tũkĩo embrace. No na ũrĩa wokire rĩ nĩ wagĩire na ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ ũkristiano ũtanoka rĩ mũtioĩ Ngai. Nona Ngai onake rĩ he nginya he mũthuri mũrata wakwa wandĩkĩte ibuku akauga ona athũngũ moka gũkũ makora andũ mambire gũtwarĩra Ngai riboti kũmwĩra tũrathire kũndũ wa Afrika tũrakora kĩ. Koguo kũringana nao nginya ona Ngai ndoĩ nĩ twarĩ kĩ, we existed. No rĩu ndathoma history na ndamenya ũtũũro wa maithe maitũ mũthũngũ atanoka nĩ moĩ Ngai na nĩ maranagĩria na Ngai, nĩ mahoyaga na Ngai ageka atĩa akamaigua. So ihinda rĩu rĩ rĩa corona na gũgĩthiĩ makanitha nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũrikĩra mũno na kwĩyũria
relationship ya mundu muiru na Ngai ri ihana atia. Na hau niho ndonire ni hari na big gap, na ngikiambia gugithomithia andu kira andu ni wega tumenye uria twitainwo na Ngai twita andu airu, na ongika uguo niguo riu bishops aya a reformed etagwo reformed kana afi aria mahikanagia monire mundu ena kaundu ga kurehe uhoro wa the Africanism in the church. Riu makenjira riu njoke, riu nikuo ndagicokire na nitugithiete na mbere na thabari iyo ya kugeria kuga atiriri nima uhoro ni twarehirwo ni uhoro mwega ri wa honokio ri, no riu ri tutigutura hingo ciothe turifayaga wathie kanitha ko nita mata wakwa ngi hingo ciothe aruga nie ndemo Anglicana ni kuga atia England, the Church of England, nie ri ndemo Scottish de wa church yake ya Scotland oko ni PCA, nie ndemo Roma. Nona taru andu aingi aria ringi tona ndahariria igongona inene ordination very soon in a week time, ukaigua andu ithuĩ turi a Roma. Nona ukarigwa atiriri mundu ni mundu muiru aciarirwo Kenya, no niekirirwo mentality you have to associate yourself na an external force. Koguo nikio turauga ni hinda riu ithuĩ twita Africans tuhote ku embrace onoko ni uhoro wa dini, uhoro wa kiria kurirate na Ngai tukarirate Africans. Koguo hau no hingiuga ni ndambite kura, no ti kura kuru, no njira ya gwika atia ya guthi kwenjera na kwamba kwimenya, tondu ndungithie kwira andu uhoro wa andu wa maundu maingi, uhoro wa andu ene na we ndwikite atia ndwiyoi. Na koguo irikoretwo ri a journey of knowing yourself, na nikio tha ici ndiracokia Ngai ngatho tondu thutha ucio ni ahete riu another opportunity chance tuguka guthi na mbere na kuhunjia na kwira andu ati Ngai no na atombire na agituiga thiini wa bururi ta uyu wa Kenya, thiini agigutua Mugikuyu, agigutua uyu ungi Munjaruo, agigutua ungi Mumathai, ena gitumi. Riu ndreciria atiriri wewe muvia na mentality yaku yari ni etikahikania tikagĩa family, koguo that means were very new in the dating ama having a relationship field. How was it? Niki, how did you even have to approach someone, because approaching somebody and it's not easy. See, at the count of especially on koromuturire waku wothe have lived in purity out of those maundu macio mothe riu kwambereria, because it's also another kind of journey. Kwambereria riu ningi kumatha kumenya uyu niwe ndengienda kwahanaga atia? Thengio, na niweka wega muno, no ajokia kuraihu muno na njuge rugendo ruu ri ndiuri ona ingierethera, tondu ona ruo no mystery. Uturo wakwa ni mystery even to myself, nginya ona kuri nie mwenyewe, tondu oguo waiga nie ndieciritie hingo na imwe ati ni ngakorwo na family, ni ngakorwo na mutumia, ni turikaraga ta mutumia na muthuri, ta husband and wife. Na no kuringana na rugendo rwakwa ndona he maundu Ngai aharagiria kuma tene ndaigira uguo thiini wa seminary, tondu kuria ndatumirwo ria mbere kuria parish ira ndatumitwo guthiru gwika tare practice etagwo pastoral, ni ndagicemani na andu aingi, na among the families he kundu ndathire na ngikora kairitu, na kairitu gaka ni very very prayerful, na ngithie kuma riu ndarikia kuu I felt Ngai anjira ndinde mwire ndire kairitu gaka very young, kare college kahoyagire na ngigatigira nginya ruthario ngikera wiki atia uhoyagire. So it was purely ni ndona mundu wa mahoya, mundu wendete mahoya, very young person wendete mahoya, muhena ngimutigira kanoti, be remembering me in your prayers, na ngikiuma ku ngithie. That was back in 2005, na ngigithie na mbere na rugendo ruu, na nitwage kiaragia at least ndimoni cia koretwo cioka once na ho ukaigwa ni arakwira he no turahoya ukinyetie ha rugendo rwake
rwa utungata. Reke twambe ukwamba gukinyereria hau hanini, twambe tukute mai hanini. Mwiroreri wa Muthingi TV tukwamba gwikiria nitugucoka tucokererie. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Mwiroreri wa Muthingi TV ni twakorwo tugicokereria tuthie na mbere na rugano rwito na Deacon egutwiraga karugano gake ka uria cokire kumenyana na mwendo wake, koguo ati tugithie ugitwira ati rokuria ahiti. Ni ngukwirite ndacoka thutha hanini thiini wa utoro wakwa ndi murutwo ndio thukuru ngithomera o fatiri ya priesthood na ndacemania na mundu na twacemania nake na tukiengage na horo wa mahoya ni etagwo intercession ni njui ni ku understand wega muno na mundu ni twathi na mbere na gukiaraniria na gugibanga okay ndenda kuga horo wa mahoya na ni ikara kinjuragia ukinyetie ha na miaka tondu kuhoro wa utungatiri kana ofea ti undu wa mwaka umwe kana eri ni undu ikara hakuhi miaka 10 ri nigo ikinyire miaka 10 ni yathira na no aroria kai guthiaga atia kai wathire ku ni igwa ni ndathie nginya America na agikorwo ni nginya ni aramaka tondu ni undu ni uhoirie undu nwenda kuona matunda ndungihoera undu umwe miaka 10 ri ni ihoya ririku riri ahoyaga horo wa gutungata ndekie mathomo thie ndungate njikagiria andu mitha nona riu ni rio reke ihoya no within na tukihoyaga no turakinyitanira maundu-ini ma witikia okoni citagwo acts of mercy na taruri hindi twari na magongono na gwitu mucii kundu gwitagwo Githunguri na ngi-invite age aratari na andu aria riu tukihoyanagira ri ni ndakoretwo ndamu invite kugo ni okite mucii na tugagikihoya hamwe tugagika nona undu uria ungi ona ndacokire kuririkanio ira ni baba wao tuthiite uthoni kwao mamu wao apas ni ajitite na ngathie mathiko no na hindi yo turi mauri-ini ma kanitha no riu hindi no ndacoka mucii Kenya ni hindi no ya corona ndai mohoro wa kanitha ni ndambia gwiciria riu gwiciria ni ndaigua Ngai akinjira ni hinda ria kuria gwika atia ria kugia na mucii na harakati icio ri niguo onire Facebook ni ndaima America ndi Kenya riu ni endaga muno kumenya tondu tuhoete miaka yothe ukinyetie ha rugendo rwaku kana no ateaneirie kana ke nake coincidentally hinda riu ri no rio nake akoretwo mahoya-ini Catholic tumetaga novena ma kuhoya agie muthuri riu ni ajirite ndimuhoere agie muthuri kumbe ti ihoya andumaga ni Ngai wacokagia ihoya mahoya make tondu akoretwo hoete thiku 5 ihoya riu rikori thiku ria thiku 9 kugo ihoya Ngai acokirie mahoya make muthenya wa gatano tondu guo twacemanirie na tugikiuga tukihoe na gwiciria Ngai agigi confirm ati mundu uyu kuma hida tuonanite mwaka wa 2005
na riu haha ne tuoka 2020 niguo riu tureka atia kugo ni miaka igana kuma 205 kinya 2020 those are 15 good years mukoretwo ni mwamenyanire ni mukihoyanagira na riu ni akinya ihinda ria kuga Ngai riu ni ndirenda muthuri na nie no hirio ndakorwo ngeciria riu na ni kwenda kugia ki mutumia na ngeciria Ngai riu wa akwira umuhoere ni ureta muthuri we no wakoretwo wonete muiritu ucio ta angituika mutumia waku ngeciria ni ndakoretwo ndeciria kaundu ta tondu ndi America ri ni nguririkana ndahanite ta yani you make fun on social media riu ni ndaima Haiti ni ndacoka America ni ndambia riu uturo wa guku thi aria turaigua aini makiuga maica no maya na ni hakinya handu ngiuga giandika Facebook ngwiciria riu ni ndatigana na maundu ma kanitha ni ndireciria gwika atia kuhikana na mundu ngeciria no ende mundu you can send your application. So I was so surprised yoko I received very many ngwiciria muturire ni ucenjagia tita matuko maria tuigua mundu athia gucaria ungikona mutumia thiko ici. I think there are so many ladies who are there praying to na andu aria o muthenya mahuragira thimu kunjira please nie ndirenda ke muthuri oera na ke so application cia gikio surprisingly after gweci ni aforaga muno ni aroraga na ona andu aria andu marandika hau tiate andu maroka inbox ni mundu arandika on the post ke no nyende ke uguo nake nginya ndonire andika ni ingitua guikia ri kukonde namba cigana gweci ndandikire hau you never know no ukio mahetoke mahitokete but anyway riu ndagicoka guku ni twagithira na mbere na mahoya macio ngikimwira ni ngukimuhoera na tukihirikia mahoya macio mathi kukenda ri I think God had shown us a sign that ni aragenda guturathima ta muthuri na mutumia na nikio riu twakithire kanitha na tugikihoya twi hamwe na Ngai agigitunyithithania na nikio heragwo what God has put together no man can put aside. No. Put aside. Yes. Yeah. Riu thabari yaku ya mwahikania yakoretwo atia tondu ni ona society kwina uria mara expect ona kana andu aria muturaga mutungataga nao gathabari kau kahanaga atia njuge hakwa Ngai ni andeithirie muno tondu o uguo waiga ni gukoragwo na thina muno umite life iyo go transition kuingira life ino ingi ni gukoragwo na lot of andu matira understand ni kuri andu maragia makiuga uhoro wa no aremwo no wagwa na ki no nie munyaka wakwa wokire ni ati hidio maundu mara happen hindi ya corona koguo meciria ma mundu wothe marari uhoro wake koguo nani ona hindi ndoka Kenya tonda kinyire hindi ya corona just for some few days mbere ya corona etangathwo andu aingi maigaga atia uyu aturehera corona ku mationire mundu waima ofea mundu rahikania marona mundu wa aturehera corona kumana kuke kuma bururi wa nanja ngakiuga atia undu ucio no wandeithirie muno kundiari na ene na andu aria mwatungataga nao hidio nona andu aya mbere kanitha ni hingirwo kugu gutina na andu ni mero ru undu wa quarantine na gwe security gutiri the social aspect ni ekitete ni eherete kugu hatiri handu mokagira tondu andu hindia mwacemania niguo andu mekwambia gukuria kiuria wakaguthiete atia akaguthiete kugu ni ndiari na opportunity ya gucokia ciuria tondu I think God ni atikite care of that na koguo ni ndahotire ku relax na twina my lover my inyuothe nationality yanyu ni Kenyans yes no mwasemanitie in a foreign land ngugite wega mundu twasemania ndambiririo uturo wa seminary o guku Kenya for those many years na koguo ri ruhindi no twambia twahoya na tuona Ngai ni arenda tuikaranie ri we were just two of us koguo na gutiri horo ati kanitha tondu njugaga ona korwo kanitha stiari hinge ri
hangiari harito muno tondu uyu ni mundu wi thiini wa witikia muno thiini wa kanitha koguo anything undu othe arenda gwika thiini wa uturo wake no mwaka angie korirwo na consult oko ni andu aria makoragwo nao mahoya kanitha atongoria kanitha na ki na koguo na most of the time ona arataku matikwendagira wega koguo angiekorire athie kwira andu ni ndironire mundu mangiambirie kumuria no hati aumite utungata-ini ni niki urerehera nona koguo nie ngauga Ngai ni agiriririe maundu macio mothe all those external kiria kickbacks tondu andu aingi hende mona ukirathimwo na mona mambagio kuona iremithia koguo hau ne njugaga Ngai ni andeithirie muno kana ni atuteithirie tondu korwo ni hari na other many people's opinion gwiciria na ne tondu gukiugite matuko maya ti raithi muno andu makanyitana eri o mundu kuria umite moka mukambia guikarania na mugatorania. There is a lot of challenges na nikio andu mutiko ici maracemania muthuri na mutumia ona matirani na mwaka ringi ni mage mwana ni oka no na matiraigwa na magatigana na nikio twina a lot of issues cia divorce, a lot of issues cia single mothers na ke ni tondu wa ni no njuge muno na ti tondu wa andu aya eri andu eri mungigakinya ni mwikarania na ni mwagia nginya mwana ri already that's a confirmation ati Ngai ni a stamp ke ni a seal rwendo ruyu no ru ngikora andu ringi matiganite tondu wa andu angi tondu we ni twakihikania no urahe andu angi nafasi ya ugakuhe ngano akwa hey mundu ucio urahikanirie ona ndaiguire rugano rui kuri ari uriekaga maundu maingi iraronekete hana nona already andu acio makambia kuigira gatagati kanyu makambia kuraihaniriria ko no njuge nie during all that time ya corona ni twahotete gukorwo twa cement na twanyitana wega atiri wona mundu angiuma na kou oke na ngano ndangihota gwika atia ndangihota guikara koguo ni no njuge ti hatiari harito muno ko embrace riu mwena uyu tondu I think God had taken care of that. Thabari yaku yote ukatego kurohana atia after now the marriage? Okay. At first diari huthu ni ambite kuritwa tondu nona riu twacemania already ndatigana na maundu ma kanitha na riu ni twambiriria mucii na my wife ni auga riu to concentrate na kurera family. No after some time riu ndetwo ni bishops ni ndakimwirire ni ngwiciria gwikate gucoka ni hari na a lot of orito tondu ndaikarite hingo nemwe ageciria no atuike mutumia wake wa mutungatiri koguo ni aregete aka post no ni ndirakena ni undu wa mahoya na Ngai ni athiire na mbere akimuharagiriria no na ta thaa ici turaria nawe haha niguo ndakwira muthenya wa ira ni turakoretwo twathie kwao uthoni gukihoya uhiki koguo rinde ni turi arathime ni awa mihiriga itu aciari aitu makauga thie na mbere nigetha mwike uhiki Ngai amurathime na ngacoka ngagia na kiheo kingi kinene tondu haria ndatigitie ngathi imwe ni horo wa utungata ri witagwo ordination to priesthood ona irio njira na tukona atiri Ngai no ni arathimanaga ndari limits agenda gwika atia gukurathima so koguo nyamba kutinia hanini mugiuka guikarania hamwe ri mutiekete uhiki kana mugathie uthoni neguo riu hidio nona ni turaiga uhoro wa hindi ya corona gutire koguo inyuĩ ni kwa mugire me and you twamuretwo ni Ngai tuikaranie no twanjie family ti nie nake ndakwira twarikia mahoya thiku icio cia thira kenda twathire kanitha munyaka ona ko kanitha ciari hingeri thiini wa Catholic tukorona nyumba twita adoration chapel kuria andu mathia adoration nuko na eucharistia so icio cia hingirwo so we went there for a whole day na koguo ithui twetikirie tondu twaikara ku na tukigwa tare oria njugire what God has put together no man ko ithui twanyitithanio no ni Ngai na koguo
hau nä twagikirio no rä u harä a twagätigätie rä nä haha hå thä re kiugo gä kä hakwĩyonithania tuonie andå nä twendanä te na andå marä a må cere hau nä ho twekite atä but for niä nä njå ä tå kä ambia gå ikarania å guo Ngai nä ekire atä a nä we watå nyitithanirie Ngai we mwenewe tondå nä ndarä na issues na especially Protestants ndä kå rä a US magi condemn ohoro wa Catholic gwika umburi muthia gukumburira father niki ko tangiumburira ki Ngai no nake mundu arakwira o ri ni muthenya uyu ungi ni ukuigwa githie kwira andu ringi andu macemania ati hi inyue muikaranirie niki no mwaka muke kanitha ndimunyitithanie nigetha uhiki wanyu ukorwo ikite atia ngamuria ati utiganu wa umburi no hikire ni uriko all are sacraments aikorwo Ngai no akuhere mehia direct utekugerera kwi fathari Ngai o mwenye no amunyitithanie muthu na mutumia direct atekuhuthira ki mundu no anyita ugo that was the concept area daugaga hindi yo no tikuga ati Ngai ndahuthiraga andu na nikio thaa ici ri turakena ona korwo Ngai ni ekirio guo ri nigetha tondu Ngai ni athurite andu akathura ta mutungatiri tocio rugo gatunyitithania bishop pato no akukwanyu Kirinyaga agoka nigetha akatwika a witness na akahuthirwo ni Ngai guka kuga gwikira muhuri ki uhoro ucio koguo nikio ingiuga ni twakiambiriirie no twambiriirie uhoro uyu na Ngai niguo ngucoke makinya manini thutha uga ati thiko ici turi kwina a lot of divorces from where you sit nikio urona ta cause ya divorce in thini wa micii mingi muno ne ndauga uhoro wa kuthikiriria andu anja andu ana kuuja ati we ndura concentrate to murieri no mutirahota gwikate kwaraniria urathikiriria andu aria angi gukira uria mwe nake that could be one of the cause. Another one nere ngwiciona ni ori major muno matuko maya ni economy tukona economically ni kuritu na ona kwaritu hoguo ukona mundu uri tuheirwo makiria ni muthuri tondu ringi no uragi fatara ngogi provide na ki na ringi wathie okone twaki uhoro wa hasora no wathi no haso no kadore nginyana na kanyamu ni twarithio na ukora thini wa mucie kwina mahuthiro maingi muno no etio giki na nduri na mweke wa kuga atia ehe umuthe kuma owe ile haso ndina katia lu conflict ikambiriria hau ukona muthuri riambia ona ke kuigua ta atari muthuri enough wa kuhota gutwarithia family yake wega lu ukona handu ainuke na kanyamu karia kanini ona renge kagana agathie kirafu agathie kunywa ici 10 na ke ukona riu already nitwambia kwaga men riu ambia kunywa uguo ri nake mutumia uyu ri ningi ni kairetu kanini no karagi fatara wendo muthuri ni akuhota wira hatiri undu ekuhota koguo kona kurega ku embrace na ku understand na ati ni mano wathie no haso karia kanini woka wona tugateithania tugekatia tugatumberia kiria kinini tuhetwo but as long as o mundu ni arehura githuri akauga hey you are supposed to put this on the table agone kurehe giki ne giki tukona mathina maingi makiumira ku hena those two factors factor ya external forces uthikiriria andu aria angi ni ureheirwo nwerwo muturi wakwa ngani onekanire na guku nawe handu wa kuona thu thini wa mundu ucio tondu korona nake ni arenda mundu ucio waku ukambia kumuhe kiria audience ukamuthikiriria no nginya ukambia gwitikani nake na mwatigana ri agakena tondu ringi nake ni atigania nake na wake newe ngini tugiwa ni economic factor na hari onengi no riu ino ni more deeper na kukiria aria makiri more professional on it uhoro wa kuria andu maimite
na koguo to nĩ njũĩ he andũ maugaga ũhoro wa ciĩtagwo atĩa ciĩtagwo family trees, healing of the family trees. Koguo ũngĩkorwo rĩngĩ he andũ ti kwenda kwao no nĩ akorire handũ rĩu akĩgeria nĩ arahikania agathiĩ mũciĩ ũyũ akahikania akauma agathiĩ mũciĩ ũyũ ũngĩ akauma no ũkarora thĩinĩ wa ũrĩa akũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩngĩ he maũndũ mekĩtwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na makuga atĩa ũyũ rĩ ndageka atĩa ndakahikania na nĩkĩo okorwo nĩ ũhoro wa kanitha na deliverance tuga ũhoro wa breaking off those family tree, those curses tondũ rĩngĩ ona wageria kũhikania he andũ marageria kũhikania no already he nyamũ ciekĩrirwo atĩ ndũngĩhota kũiga mũthuri ndũngĩhota kũiga mũtumia ũcio nĩ mwena wa kanitha na andũ arĩa rĩngĩ me very much into the culture makambia kuga nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũcoke na mũciĩ ũrore ũrĩa how you related to your social ũrĩa ũtuĩtwo maũndũ ta macio. We nĩ atĩa ũraigua andũ magĩkara me kĩhiko-inĩ to try and save their marriages? What do you think you can advise them? My advice nĩ atĩ mbere kĩhiko kĩrehetwo nĩ Ngai kĩnyitanĩte na Ngai gĩtingĩka atĩa gĩtingĩbunja. So kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩĩ kĩamũrehe hamwe. That is the first thing. Angĩkorwo mwarehwo hamwe nĩ tondũ wa indo to rĩngĩ nĩ wona family ng'ania ĩna tũindo uge atĩ ũgũthiĩ kũhika kũu definitely hau hatirĩ na kĩ na future tondũ ũgũthiĩ ũkinye hau indo icio they are not eternal kana permanent nĩcithiaga cigathira ũgekora nĩ weka atĩa rwendo rũu nĩ rwehera koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe material wealth. Kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩngĩ nĩ pressure ũrahikia nĩ tondũ wa pressure rĩngĩ ũrĩa ũraheo nĩ andũ na kĩ kana ũndũ ũrĩa ũngĩ tũiga ũhoro wa material aspect ũhoro wa pressure no ũndũ ũcio ũngĩ ĩtagwo rust wathi wacemania na mũndũ mwega rĩngĩ handũ kĩrabu akĩina wona ũrĩa araina the dance the move ũgeka atĩa ũgekora ona maita maingĩ handũ ta hau nĩ gwĩka atĩa nĩ wekora nĩ mwathi handũ na mũndũ ũcio arakũhũrĩra thimũ agakwĩra atĩrĩrĩ hey unajua jemo mimi this month kumekuko hivi naona already ukona tu ndwebangĩte atĩ nĩ mũgaikara no tondũ he ũndũ mwekire na he mbegũ yambia gũkũra rĩ mũgekora nĩ mweka atĩa nĩ mwanyitithania. That's another aspect. Koguo rĩ he arĩa already manyitanĩte nĩ geriai mũno hĩndĩ yothe mwĩna ũndũ ũrona nĩ ũramũtwara harĩa hatagĩrĩire seek the counsel ya spiritual leaders kana you elders nigetha mũhote kuona atĩrĩrĩ tondũ nĩma nĩ mwanyitithanio na rĩngĩ Ngai nĩ amũhete nginya ciana rĩ ona okorwo intention yanyu ndĩarĩ gũikarania o toguo tuuga rĩ he maũndũ Ngai ekaga na mũkahota gwĩka atĩa gũteithio no arĩa mataingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhiko acio nĩo tũngĩrora mũno ndũkanae kũingĩra kana kwĩnyitithania na mũndũ nĩ tondũ wa anything else other than hoya reke Ngai akũrehere kĩ mũndũ o tũrĩa tũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩa Genesis atĩ Adam na Hawa macemanĩirie kũ Adam arĩ toro Ngai akĩmũrehera ũguo noguo Ngai ekaga nĩ arehagĩra mũndũ akamenya we nawe no mũnyitane koguo tũngĩhe Ngai an opportunity nĩ egũkũrehera mũndũ ũrĩa mwega mũndũ ũrĩa mũgũikarania but as long as we nĩ ũresa tarĩu hĩndĩ ĩno ndĩrathiaga Kĩrĩnyaga nĩ tũikaranirie na a student na tukiarĩrio ũguo nĩ student wa Kĩrĩnyaga University na akiambia tukiaria ũguo mĩario nĩ ambirie kuga ũhoro wa we future yake ndarona akĩhika and I was so I felt so bad at such a young lady nake na oigua kiuga nĩ kuga atĩ because they are very confused tondũ who is the right person tondũ rĩngĩ na arata no amarora rĩ gũtirĩ mũndũ arona mangĩgĩa nake na future me hamwe. I just advised her ngĩmwe encourage ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mahĩtia marĩa mũreka especially as students nĩ gwĩciria ũndũ ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire ngĩmwĩra thaa ici you can have as many friends ladies and gentlemen
no riu ni uramenya ihinda ri ni ihinda rĩaku rĩa thukuru rĩa guthoma, you concentrate on education. No no kone those friends acio ora no kone boyfriends muki engage anything you are engaging ni gĩa gũgũteithia ku attain your goal ya mathomo. No ndukanae kwambia kurora mundu uyu mwacemania ukambia kurora qualities of a husband, tondu ihinda riu tire kuatia tire kinyu. Just interact with them, share, mugateithania, muka encourage each other, you comfort each other, ku comfort hatina thina. No ndukanae ati higona imwe no ambia kuyuria among Njuguna Karanja ucio no ugikatia, tondu wambia gwika uguo niguo kwambia kuona all those defects in men. Riu na ukambia kuganio na digereka atia ona kaba tukagia na ndugu if I feel I need some love tukathie noyo maybe next year ugekora we noyo. Kugo that is the worst part. Okay. No ageterera after kurekia thukuru, tondu riu ni interacted ni ahotete kumenya the other side of the other gender, ni interacted now agekora tu ni semania na the right person. Okay. Tugioka kurekereria tofauti ya priest aya mahikanagia na aya matahikanagia ni ki na ni ki gitumaga gukorwa ati ni megutwika ati matikogia na mucie briefly. Okay, thank you. Briefly ni kuga mbere uhoro wa kuhikania na utari wa kuhikania ri ni uhoro wikiritwo ni mundu nduri na tungiuga ngihuthira cigo cia Pope mwenyewe ni augire uhoro ti celibacy is not eternal. Tiatitio ni undu wambiriirio ni Ngai no karikiririo no ni Ngai, tondu miaka 1000 thutha wa Kristo gutiari watho tocio Pope ni ahikanagia ma bishops na ma priest, no ni gwakinyira handu makiona ni tondu wa aspect iyo ri kanitha ni rate indo nyingi muno, tondu hinda ndi father ndi na kanitha nene na ciana ciakwa cirio hau imwe ni ciatuika afya imwe ndakua ri maka inherit that property na rĩngĩ amwe matire nginya na wĩtĩkia, so they turned churches into museums, into clubs na ke rĩu koguo watho ũgĩkĩrwo atĩ gũtirĩ kũhikania no tikuga atĩ ndũngĩgĩa mũrata, nĩ kuga atĩrĩrĩ we tondu watho nĩ wigĩte ndwagĩrĩirwo kũhikania rĩ ũngĩthiĩ na hau ũgĩe mũrata ũgĩe mwana we ũtũro waku wathira wakua gũtirĩ mũndũ ũgoka gũclaim anything thĩinĩ wake wa kanitha. Koguo ni watho wekirwo gu safeguard properties of the church, no naguo ona safeguardaga property ya kanitha no ateithĩrĩirie muno wenezaji wa injiri gutambia kiugo, tondu hindi ria ringi mundu ndari na family okorwo ntacio thongo magioka oka kinya guku ni araigua comfortable na ni arahota kwirutira na gweka atia. So aspect yo ni ateithirie ona ni hakwa gukorwo de thini we wa celibacy ni andeithirie muno de bururi ucio wa Haiti, tondu ona gwikuritwo atia kwina morito ni ndekire atia ndiari na horo ucio wa gwiciria mutumia akwa ciana ciakwa tondu korwo mari kuo ni ingeri na thina. Sawa sawa, kiugo giaku kia mwisho no kuhe muno tukirikiriria. Ni ngatho muno mwiroreri wa Mwangiee TV na njuge ni ndakena muno ni uguo twathi na mbere na gushare na no ngothi na mbere kumwira thiko cirorete jumeno erorete ya mweri 21 twina igongona inene muno haria ikino kundu gwitagwo Microport niguo ngaikorwo ngikungwira kiheo kiu Ngai ahete kia mutumia twahota kinyitithanio na holy matrimony uhiki no naguo njoke ndikiririe wira uria Ngai ambiririe miaka mingi ngikunurwo nduike father. Ni ndiramu invite inyuothe ni kwenda tunyitanire tondu Ngai ni areka undu mweru, Ngai ni ararehe a new face kuri ithuĩ. Ni ngatho. Ni twakorwo tugitiriha tabarĩra itu yo muthenya wa umuthi tucemanie kiumia gĩũku o gũkũ kwa Mwangiee TV kihumo gĩa gũtherema. Njĩtagwo Njeri wa Mwangi. Thayo.